Thina wa wagi wa ndaraca cia gukirania njũĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua ũkoretwo ũrĩ kuo kwa ihinda iraya, kuria mũingĩ ũkoretwo ũgĩkaĩra thirikari hamwe na atongoria matiganĩte kũmateithia gũthondeka ndaraca ici, amu kaingĩ mĩgogo nĩ ĩteithagia andũ gũkĩrania rũĩ. Thirikari ya kaunti thiĩte na mbere na gũteithia mũingĩ na njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra cia gwaka ndaraca. Gavana Kiarie Badilisha akiuga nĩ mahotete gũkinyanĩria waki wa ndaraca 20. Rĩu tũrorete ndaraca hakuhĩ ta 20. Ũngĩthiĩ kũra Kĩnangobu nĩ twakĩte ndaraca ĩtagwo Njogu-inĩ, harĩ ndaraca ĩtagwo Washington, harĩ ĩtagwo Mũtarakwa, harĩ ĩtagwo Rayeta, harĩ ĩtagwo Gacuha, harĩ ĩtagwo Ciondo Shope. Ũngĩũka na haha Kaimbaga harĩ ĩtagwo Rumathĩ, nĩ kũrĩ ĩtagwo Thaba, na hana rĩu haha nĩho tũrathiĩ Kangũĩ, nĩ tũrakire ndaraca. Ũguo nĩ tũhingũrĩte itũra rĩa Nyandarua rĩu biũ, kũnyihĩria andũ hathara. Ta rĩu haha andũ marathiũrũrũkaga kilomita hakuhĩ 10 nĩgetha magĩkinya kũrĩa megũtwara indo ciao. Gavana Badilisha augĩte waki wa ndaraca hamwe na gũthondeka barabara itiganĩte nĩ ndeto ĩhingũrĩte matũra maingĩ mũno makĩria harĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya biathara hamwe na kũnyihia thabarĩ, kũrĩa arĩmi mongereire na kuga nĩ marahota kũgĩa baita makĩria ũrĩmi-inĩ wao. Aikari a ica ikuhĩ kũgunĩka na ndaraca ya kĩrĩu nĩ a itũra rĩa Kanduma rĩrĩa rĩracenjirio na gũtuo Mwangaza, amu ũtheru nĩ muoneku. Arĩmi na onjoria makĩrahĩra tabarĩra ĩno ĩrĩa manyoteire kwa ihinda iraya. Mathĩna ona tũtirahotire kũhĩtũkia mũrigo mũnene ta ũyũ, tũrahota kũhĩtũkia iria citarĩ na wasiwasi, ona kwaura mbura nĩ ĩraura mbura nene na tũkahota kũhĩtũka na thayũ mũingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra.